ndari mundu wa kwendia maurara na haria akoraga kiambu toka tugaikara muthenya umwe atanathie Amerika agithondeka igongona guku Bruce Lee akirora MC maria mari iguru hindi iyo na ni ndiari igweta ona ndiumite rutite MC akihokera microphone na akijira uri okoiga niguo gwatuika na andu aingi moime akewe othe ndaikarire MC kiumire nyanji igongona itathakite rwimbo rwake rugogani ndoigane wega ona rĩrĩa ndatukire kuma MC oria wathikire no gwendetire mubia ndamwĩtire haha thĩ ngĩmwĩra Ngai anjĩra ngatuĩke mũtungatĩri na atĩra ndikanarute wĩra wa MC rĩngĩ tene tene na ngatuĩke mũtungatĩri no ũririkane tũikarĩte harĩa thĩ na ngĩhandũ microphone kwĩ mubia. I'm proud of you my brother. Kĩrĩa watigĩire nĩ nyitĩrĩire. Mwagina nĩ ũkĩ maithori makwa makome hakuhĩ mũno. Amen. Mwathani agocwo mũno. Stagwo Jeremy na yabe gũcokeria ngatho mchungaji na I'm very proud of you by the way. Very proud of you. Onokorwo tũtirigĩte kuonana no nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ agĩkorwo kwĩ mũndũ twaragia nake maũndũ maingĩ nĩ Mwaki. Ndathiĩ ndathĩna ndakoraga Mwaki. Gwake gwathĩna akambora tukerana no tukaumira no hari kiugo kimwe tweranaga muno ithuĩ Ngai angĩgatũririkana tutikahana andũ amwe na nginya nĩ twamagwetaga na marĩtwa no tugaga atĩrĩrĩ Ngai angĩkorwo ndĩ MC rĩrĩa ngauma remo ya MC ndikanatuĩke nĩ gũthira ndathirire no ũgatuĩka and I'm very proud of you na rĩu gũkũ ambe ũhunjie ũcoke gũkũ tũhunjĩria Amerika tondũ kũu nako nĩ thondekete level kũu nĩ thondekete level wĩra ũrĩa twarutaga no gũtutaga ndiĩ ndariganĩrwo nĩ wega wa Ngai na ndikariganĩrwo ona rĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte. Ruth wa mam nĩ ngatho and I'm very proud of you tũmũhũrĩre rũhĩ rwega tafadhali na tondũ ithuĩ tũkoragwo tũrĩ andũ a social media agĩkorwo wĩ kĩndũ gĩkorwo gĩ kĩũru nĩ social media no ĩgũcokie thĩ no ĩkwambatĩrie na no ĩgũturie ũndũ ũtakahona ngoro no nĩ nderire Ngai ũndũ ũmwe ngoro yakwa na Ngai angĩkorwo ĩ connected that is what matters. Andũ mangĩaria mauge maũndũ marĩa mothe mangiuga just make sure that your heart with God is connected. Na rĩrĩa ndakuonire ngĩigua waina rwĩmbo rwega mũno rwa Nineve nĩndĩrũthikagĩrĩria maita maingĩ na andũ a Amerika nĩ njũĩ nĩ megũtuona twandĩrona twĩna media nyingĩ mũno nĩ makwendete mũno nĩ thiaga kũndũ kũingĩ ũgakora makwendete mũno na ithuĩ tũtituagĩra mũndũ na ndingĩgũtuĩra no nĩ atĩ ũguo mũtungatĩri auga ũkũrathimwo o andũ aya magĩkuonaga nĩ ũgũthiĩ kũnene o andũ aya magĩkuonaga no kĩrĩa kĩngĩtũma ũkinye kũndũ kũu nĩ gwĩtigĩra Ngai na ndũkariganĩrwo ũrĩa agwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ maithera njĩtire wiki ĩrĩa ĩrathirire na koguo nyuma Mũrang'a thaa ici kũndũ tũkũheanaga nyũmba na nĩkĩo na nginya igatũ ciakwa ciĩna gĩko no ndera Martha tondũ nĩ nderire Ruth no ngathiĩ no ngũka na niĩ nĩ ngũkũhe mbia 20 na nĩ ndahũrĩra my friend ũngĩ wĩtagwo Martin wa AMG ahe 10,000 gũkũnengera 30 no ciamũkĩre na gĩtĩo. Asante sana. God bless you na inyuothe Ngai amũrathime na Ngai akũrathima ũgekaga wega tondũ mũndũ wothe wĩkaga wega Ngai nĩ arĩmwĩkaga wega. Asante sana.